mawĩra maikie mbia mũhu Mũhuko. Ũdetermine mbia iria waani ũrĩa ũgwĩka atĩa, ũgwĩka atĩa nacio. Ũkũhũthĩra. Ũkũhũthĩra, no ti kũrehagĩrwo handouts rĩrĩa twakinya rĩrĩ mwaka wa gĩthurano. Na nĩ tũkũbatara kũhĩga mũno na mbia nĩ njega na gũtirĩ mũndũ ũtendete mbia, no no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, cycle ĩno ya handouts rĩ, tũrenda kũmĩ sustain nginya rĩ? Na niĩ tondũ ndanagĩkorwo na mũingĩ maita maingĩ mũno, ndĩmeraga atĩrĩrĩ, toya ngiri ĩyo ĩmwe waheirwo nĩ mũteti wendaga gĩtĩ kĩa mbunge kana wendaga gĩtĩ kĩa gavana, 1,000 ũmĩgaye na thukũ 365, ũcoke ũgaye na mĩaka 100. 5. Mũndũ ũcio tondũ nĩ agũra kura yaku 1,000 rĩ, na nĩ athiĩ rĩ, wone value ya tarora value ya mbeca iria akũhe akũrĩha for mbeca 5 cigana. years. Acoka athiĩ athũkie mũtũrĩre waku. Mwana ũrarĩ athome araingatwo thukuru, mũndũ ũrarĩ aikare na mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ arapasi tondũ wa akuire nĩ ũndũ wa preventable diseases. Twĩke kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, tũrore kĩndũ gĩtagwo what is the term, kanya kau ka kanya kau ka mĩaka ĩyo 5 rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩrakorirwo tweka tũtineka tondũ wa ũtongoria mũru? Ngũtaraga mbeca icio o mũthenya nĩ gathumuni. O mũthenya nĩ gathumuni. Ĩĩ, mĩaka 5 netwo ngiri ũkaneana kura yaku. Koguo rĩu ũraheo gathumuni per day gatangĩgũra nginya mũndũ thwiti. Mũgima wĩna famĩlĩ, mwanake ũrabatara gwĩkĩra nduthi yake maguta aheirwo gathumuni gaka Kamwe. Kamwe. Koguo rĩu no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, is it worth kuoya ngiri ĩno ĩmwe? In fact, ona itikinyaga ngiri, arĩa manyitaga ngiri ya very lucky. Nĩ 100, 50. Ciathiĩ mũno 2. 2 ciathiĩ mũno. Wendia kĩoneki wahana mũthuri wetagwo ũrĩa wendirie ũrigithathi wake. Bibilia-inĩ. Ũrĩa Bibilia-inĩ rĩu nĩ wendia ũrigithathi mĩaka 5 rĩu. Wĩyũrie mũno atĩrĩrĩ, is this the kind of leadership ĩrĩa niĩ ingĩenda? Tiga kwendia ũrigithathi. Haya. Demand for good leadership. Igĩrĩra atongoria rĩrĩ kabiru. Kabiru. Mũndũ ũroka na mbeca nĩ gũkwĩra ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩ ndarĩ na kĩndũ, ndarĩ na material, ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩũka gũgũteithia. Mũndũ ũrakwĩra ara raini rĩ, agũthima value yaku rĩ, you are worth magana maigana 2 kana ngiri ĩno, nake ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ndarĩ na material ĩngĩ angĩkwĩra ũrĩa arenda gũteithia bũrũri kana itũra rĩaku kana mũtũrĩre waku. Ndarĩ ũndũ angĩgarũrĩra. Amekuja kukukula na kukutumia vibaya. Haya, tũthire twathiĩ mũno na nĩ tũgũcokereria. Reke twambe tũcoke thutha hanini, twambe tũmenye Philip Mĩguĩ nũ. Philip Mĩguĩ nĩ ndungata ya bũrũri na nĩ mũthuri, mwanake mũthuri wa gũciarwo itũra rĩa Kĩrĩnyaga, gatũra kanini ke ngumo getagwo Mũragara. Ngaciarwo kũu nĩ mũthuri warĩ mwarimũ na maitũ arĩ mkulima. Ngarerwo kũu nĩ andũ a Mũragara. Ĩ tondũ ũreri wĩragwo ti wa mũndũ ũmwe. Nĩ wa mũingĩ. Niĩ rĩu ndarerirwo nĩ mũingĩ wa Mũragara and I'm proud. Nĩ manderire wega na njĩra makĩnũnga wega icũrĩ. Ngĩthoma, ngĩthomera o itũra rĩu rĩa Mũragara, Mũragara Primary School, mĩaka ya 90s. Ngiuma hau ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kerugoya Boys. Na nakuo Kerugoya Boys ngĩgĩthoma mĩaka ĩrĩa twathomaga ĩna. Ngiuma hau ngĩhĩtũka wega, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo the University of Nairobi. Ndwarithie na raini ĩyo kana? Ĩĩ. Ehe. Nakuo kũu ngĩthoma mĩaka 4, na koci ĩrĩa ndathomire nĩ andũ he atongoria several mathomete koci ĩyo na tũkamona makĩmake difference mũtũrĩre-inĩ wa bũrũri. Niĩ thomete koci ĩrĩa yathomirwo nĩ mũndũ wetagwo Jomo wa Kenyatta, Bachelor of Arts in Anthropology. Na ndo he mũthuri nake wa ũratongoria wega mwena wa Trans Nzoia wĩtagwo George George Natembeya. Natembeya. Nake ngwĩciria arĩ mbere yakwa, the same University of Nairobi. Ndauma hau ningĩ nĩ ndacokire ngĩcoka University of Nairobi. Nakuo ngĩthoma, ngĩ advance, ngĩka masters. No ngĩka masters ndarĩ wĩra-inĩ, nĩ ndakoretwo ndandĩkwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ. Ndarĩkia college o ũguo rĩ, of course nĩ ndatamakire kidogo kama kawaida. Ngĩcoka rĩu thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ yaingĩra 2000. 2002. 2002. Rĩu arĩa twakoretwo tũkĩrĩkia college that time na arĩa marĩkĩtie slightly before me, most of us were very lucky. Nĩ twaingĩrire thirikari-inĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ. Rĩu niĩ ngĩkĩingĩra thirikari-inĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ as a district officer. DO. DO. Ngĩkĩruta wĩra wa DO Rift Valley, kũndũ gũgwĩtwo Laikipia. Ndauma Laikipia nĩ ndathire Narok, ngĩruta wĩra Narok as a district officer. Actually ndarĩ in charge of the famous Masai Mara. Ndĩ ndarĩ kũhĩre ndarĩ DO. Mara division. Koguo nĩ ndakĩhostaga athũngũ hĩndĩ ĩyo na ngakĩmacua mena security ya kũigana. Makĩona nyamũ. Makĩona nyamũ na tũgakĩrangĩra ithaka citũ. Na tũkĩruta wĩra mũnene mũno na mũmbunge warĩ kuo wetagwo Patrick na Stephen Ole Ntutu. Nĩ ũkũririkana Mwai wa Kĩbakĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo arehete mandatory and compulsory free primary education. Ciana icoke cukuru. Ciana cingĩre cukuru ciothe. Koguo nĩ twarutire wĩra wa kũhata. Kũhata ciana ciothe. Tũkĩingĩragia thukuru. Tũkĩruta wĩra wa hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoretwo kwagĩa na CDF. Na mũthuri ũcio nake akĩruta wĩra mũnene mũno wa gwaka dormitories. So that the girls who are not able to access school, tũkamaruta kũu tũgakĩmatwara dormitories thukuru na magagĩikaraga thukuru. Tondũ rĩu nĩ ũgũkora kũu distances to school nĩ nene mũno. Ciana cia tũirĩtu nĩ ikoremwo nĩ gũthiĩ. Nĩ irĩcemania na mbogo, nĩ irĩcemania na mĩrũthi na njogu. Rĩu ũgagĩkora challenges iria twĩragwo atĩ ciana cia tũirĩtu kũu itithomaga nĩ ũndũ nĩ irahika tene. That is not exactly the reason. He itũmi ingĩ. He itũmi ingĩ. Koguo nĩ twakĩrutire wĩra mũingĩ mũno kũu. No rĩu thutha wa mbara ya 2007-08 ngĩona maũndũ matangenirie mũno. Ũrĩ o Narok hĩndĩ ĩyo? Ndĩ o Narok, no rĩu kũrĩa Narok, mwena ũrĩa wa Masai, Wa Mara. wa Mara gũtirĩ na mbara. Koguo mũnene ũrĩa twakĩrĩ nake hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo twarĩ under the old constitution. So the command structure was Nakuru. Nĩyo yarĩ Rift Valley provincial headquarters. No nayo obici itũ ya district yarĩ kũndũ gwĩtagwo Ololunga. Narok nĩ yakoretwo yagaywo maita merĩ. Gũkagĩa na Narok district na Ololunga. So Ololunga rĩu nĩ yakavĩte part ĩno ya Mulot. Rĩu ithuĩ nĩ twagĩ, rĩu kũrĩa gwakwa gũtiarĩ na mbara. No rĩu DC ũrĩa twakĩrĩ nake agĩkĩnjĩra rĩu tondũ gũkũ nĩkuo kwĩna haro mũno rĩ. Ũka ũteithie. Ũka ũteithie. Rĩu maũndũ marĩa ndonire hau area ya Mulot. That area ya Mau. Maũndũ ma magigi moru mũno. Ndũrĩrĩ ciũkanĩrĩire. Andũ makahũrwo mũno, makoragwo. Na warora maũndũ macio rĩ, kĩhumo nĩ ũteti. Ngĩigua ndagĩa na mĩeto ya kũmenya where are we going wrong, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mwena wa implementation. But what are you implementing? Ũra implement ũndũ ũdecideirwo kũ? Kũngĩ. Kũndũ kũngĩ. Ngĩgĩa na interest ya gwĩciria, I would want to know nĩ ha tũrahĩtia mwena wa legislation. Mawatho maitũ mahana atĩa? Policy citũ ihana atĩa? Koguo rĩu ngĩciria, ngĩ request rĩu no nyende gũcoka Nairobi. Na rĩu ndĩracoka Nairobi ngĩciragia ũrĩa ndĩrenda kũgĩa na interest ya kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Constituency yakwa ya Ndia. Of course I was always interested. Kuma ndio mũndũ, ndio mwanake mũnini. Ndarĩ na interest ya leadership ya county. Na constituency. Reke tuge constituency tondũ nĩcio ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Koguo 2008 ngĩ transfer ngĩũka Ministry of Energy. Still in the same capacity ya administration. Kũu nakuo ngĩruta wĩra up to 2012. O ngĩkĩroraga. Kĩrĩnyaga No ndĩrarora ndĩrakwana Kĩrĩnyaga, once in a while no ndĩragĩteng'era. Yes. Nĩ ũkũririkana ta hĩndĩ ya anake aya metagwo Mũngĩkĩ. Yes. Andũ aitũ nĩ marĩ na thĩna mũno, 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 mũno. Especially Kĩrĩnyaga kwarĩ na thĩna ũcio. Kĩrĩnyaga nĩkuo kwarĩ na thĩna warĩ mũnene mũno. Nĩ ũkũririkana handũ anake mokire makĩũragwo, anake 29. In actual fact we lost 36 people. Na rĩu kũu nĩ mũrĩma wa gwitũ, rĩu niĩ njiarĩirwo Mũragara. No rĩu harĩa mbuya ũguo kũrĩa yaugagwo yetĩkagwo nĩ andũ a gwitũ, tondũ Mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Yaugagwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, handũ hetagwo Kĩangumara, mũhaka wa Mathĩra na Ndia. Koguo no ndakĩrĩ na interest ya kũrora ona ndĩ ona kũrĩa Narok na ndĩ o Laikipia rĩ, once in a while no ndĩrarora gũkũ gwitũ nakuo kũhana atĩa, security ĩhana atĩa. Andũ aitũ nĩ makomaga macani-inĩ nĩ guoya wa mũngĩkĩ. Koguo rĩu no ũrakĩgeria kwaria na my colleagues arĩa marĩ kuo, ma enhance security nĩgetha rĩrĩ nĩ ndĩkĩinũkaga ngakora mathakomire macani-inĩ. Aca, aca. Kana ngagĩkora mũrũ wa maitũ arokĩra kĩroko akĩrutaga rũĩ rwa mbũmbũĩ. Eh? Koguo ngĩresign 2012 na ngĩthiĩ gwetha kũhoya ũtungata ta mũmbunge. Kirinyaga. Kirinyaga. Central. Ah, no, Ndia. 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 Ngĩkĩng'ang'ana we mũno na ngĩendwo mũno nĩ andũ, no ndakĩrĩ o mwanake mũnini. Ndiũĩ kana makiugire nyambe ũmerie nderu. Ngĩmerie. Kana ndwagũranĩte andũ aitũ mĩaka ĩrĩa hau kabere nĩ maroragia nĩ arĩ mũndũ Nĩ nĩ ambe akahikanie. Matĩna macio mothe nĩ ndathiĩte, no ngĩciria rĩu kahinda rĩ gatiakinyĩte, na ngakiuga mahinda nĩ ma mwene Nyaga na nĩwe ũgayaga. Na ngĩkĩiganĩra, but I did fairly well na TNA. Rĩu tondũ nĩ twagĩkoretwo twahĩtũkia katiba njerũ rĩ, ndingĩagĩcokire wĩra-inĩ. Aca. Ngĩkĩingĩra rĩu biacara. Oh. Rĩu kuma mĩaka ĩyo rĩ, ngĩkoretwo ngĩkĩrera twana twakwa ĩ, o ngĩkaga biacara, ngĩroraga matũra, ndiratiganĩria na matũra. Na 20, 2017 no ndagĩtuĩkire quite involved. Tũkĩanjia kĩama kĩa Jubilee, tũkĩamba Jubilee. I think I played quite a role. Nayo no gwagĩthirĩra gwathi. Actually, I sought to be elected again, no rĩu tũgĩkorwo twakĩrĩ very crowded, twarĩ andũ aingĩ. Rĩu twagĩtuĩka andũ aingĩ mũno rĩ, siasa ndũ ikĩrĩ o mĩthiĩre ĩrĩa ithiaga. Rĩu after that 2022 ndiacikire gũthurwo. Aca. Rĩu ndokire ngĩnyita ngathe ĩmwe tũhete gĩtĩo mũno Kĩrĩnyaga, ĩgwĩtwo Her Excellency Martha Wangari wa Karũa. Tũgĩgĩtirithania nake na tũkĩgeria kũhaica kĩrĩma na mũthee, na tũkĩruta wĩra mwega mũno, tũkĩdeliver kura mirioni makĩria ya 1 mirioni. Rĩu nĩ rũgano rwakwa. Tũtagĩkorwo kĩrĩ na kĩũria kĩngĩ. Tũtanaikĩria rĩ, nĩ tũgũcokereria hau, wambe ũtwĩre experience yaku ya nĩ atĩa tũngĩagĩrithia the public sector, service sector, kũringana na ũrĩa ũkoretwo ho. Tũtanaikĩria, Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa nĩ aratuĩkire nĩ persona non grata bũrũri wa Uganda, atĩ kũu ndemi na mathathi gũtangĩgoka wathani ũngĩ kana iguĩrwo tha nĩ Museveni, kũu ndagaturia. Hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri ĩno ũramĩamũkĩrire na ũrĩa ũmũĩ na ũrĩa mũrutithanĩtie wĩra, hakiri ciaku irakwĩraga atĩa? Ndĩraiguire ndahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ twanjĩtie ũtongoria wĩtagwo wa kiimla, dictatorship. Koigi ũteragwo. Koigi ũterwo thĩinĩ wa Africa, East Africa. Na ũndũ wa kĩeha rĩ, the East African Community yabometwo 1966, I think 1967, na tũgĩtwarithia wega mũno up to 1977. Ĩkĩgwa. Ndĩagũire nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩngĩ, nĩ mĩtugo ta ĩno ĩracoka rĩu, ĩroka rĩu ningĩ ĩrarivivwo na itanya nĩ tũkorwo tũnyitanĩte mũno. Mũno mũno, economically, politically, movement kana mĩthiĩre ya andũ na mĩrigo na services should be unhindered. Tũbatiĩ gũkorwo na freedom ya gũceranĩra, kũruta biacara hamwe, kũnorana, gũteithania, kũinuana, because we are one people. Mĩhaka ĩno tũkoragwo nayo rĩ, mĩhaka ĩyo twaheirwo na nyamũ yetagwo the Berlin Conference of 1884 85. Nĩ mũthũngũ. Nĩ mũthũngũ. No rĩu ũngĩthiĩ ũgũkora Maathai rĩ, marĩ Tanzania, marĩ Kenya, marĩ Kenya. Wathiĩ Mũnjaruo arĩ Tanzania, arĩ Uganda. Karamajong marĩ Kenya, marĩ Uganda. Bantus, we are across. Mĩtugo itũ, ũndũire witũ ndũrĩ tofauti. Rĩu rĩrĩa Her Excellency Martha Wangari wa Karũa atuĩka ndangĩingĩra Ũganda rĩ, what message are you sending to the unity of unity and integration of the East African community? Na tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, tũthiĩ tũkĩgeragia kweheria kĩrĩa ngũra mĩhaka itũ, tũtuĩke more united for various reasons. A united East Africa provides us with a larger market. Mĩrigo itũ nĩ tũkũhota gwĩka atĩa? Kwendia. Ta rĩu rĩ, our largest trading partner nĩ Uganda. Nĩ Uganda. No wagiria one of the presidential, a very strong presidential candidate, candidate, wamwĩra ndekũingĩra, mũthenya ũngĩ nĩarega kũingatwo nĩ Suluhu. What precedence are you setting? Mũronia andũ a East Africa mĩtugo ĩrĩkũ? So for me, I felt very sad. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbura ĩtakĩa. Mĩtugo ĩyo mareka rĩ, ĩrekwo at that level. No mũingĩ tũkoragwo tũnyitanĩte. Kenya kwĩna andũ aingĩ mũno Uganda mararuta wĩra. Uganda kwĩna andũ aingĩ mũno Kenya mararuta wĩra. Tanzanians me gũkũ. We are all over. Koguo ĩ, ũtongoria witũ wĩna duty ya gũtũcokia hamwe, gũtũcokanĩrĩria, kweheria mĩhaka, kweheria tariffs, ku enhance business, ku enhance connectivity, bara citũ inyitane, biacara itũ tũrute hamwe, na andũ maceranĩre. In fact, mahikanie, mendane, tũtuĩke kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. O ũrĩa twarĩ tene. Ĩni. Ndĩrenda twambe tũikĩrio hanini, tũcokererie. Nĩ njũĩ wĩna nyota Kĩrĩnyaga, ũtũtarĩrie nĩ ũrĩkũ mathĩna namo no maingĩ magũmĩire mũingĩ wa Kĩrĩnyaga na bũrũri ũrĩ wothe. Priority iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩkwo. Interest ciaku nĩ maũndũ megiĩ devolution, harĩa tũrĩ mĩaka 13 kuma rĩrĩa twagĩire devolution rĩ, nĩ tũkinyũkĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana harĩ maũndũ mangĩ maingĩ ingĩ tũngĩka? Nĩguo, nĩguo. Ndũgathiĩ kũraya, mwĩroreri, ndĩrenda twambe tũikĩrio hanini. Tũnyitanĩire na Philip Mĩgui, nĩ mũtaaramu wa mwathanĩre mwega, nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmũmenya makĩria na ningĩ tũkĩmenya muonere wake wa maũndũ. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. All hands on deck. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Good job, partner. This June, pay for your current DSTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido, nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme, ũrĩa ũthondekagwo kwa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility, nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia? Ndũkamake, nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic o mũthenya wa kiumia ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ũkahũra thimũ, mũkaranĩria, ũkamũtarĩria thĩna waku, nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic. Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for one full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+. TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times. Enjoy digital life. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haikughost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4 pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium, inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Hewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork, pork power. Pork safi, life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mathaga Maitũ, tũnyitanĩire na Philip Mĩgwi, mũthathaũri kana mũtaaramu wa maũndũ ma ũtongoria mwega na ningĩ no mũteti kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Tũkĩmũmenya na tũtanaikĩria, nĩ ndakorwo ndakũria, nĩ ũkoretwo ho, nĩ ũcamĩte ũhoro wa ũruti wĩra wa mũingĩ, no kaingĩ na kaingĩ nĩ rĩrĩa Akenya matamũkagĩra motungata marĩa magĩrĩire kuma kũrĩ honge cia thirikari itiganĩte, nĩkĩ gĩkoragwo arĩ mũhĩnga na tũngĩagĩrithia atĩa? We wanakorwo ho thĩinĩ. Thengiũ mũno, bwana Njoroge. Niĩ ndarĩ na mũnyaka mũno. Ndaingĩrire thirikari-inĩ hĩndĩ ya wathani mwega wa Mwai wa Kĩbakĩ. Tũkururĩre wathani mwega. Wathani mwega. Yes. Index ya mwathani mwega nĩ kĩ? Mwai wa Kĩbakĩ aingĩra rĩ, one of the first things he did nĩ gũthondeka kĩoneki kana vision, na akĩmĩta Vision 2030. Vision ĩgũteithagia gũthiĩ in a certain direction na kũ pull kana kũgucia resources na kũ refocus andũ othe magakorwo marorete ha? Na hamwe. Marorete hamwe. Koguo no wamba woka na kĩndũ gĩtagwo an overarching vision. Kaũndũ gothe karekwo thĩinĩ wa thirikari rĩ, kana nĩ budgeting process, mũgĩetha mbeca cia kũrani maũndũ ma bũrũri rĩ, mũracietha with a vision. Mũrorete hana. Kwĩ handũ mũrorete. Mũkĩrora andũ arĩa mũkũhe wĩra rĩ, from the ministers all the way down, mũrarora andũ competent and aligned with a vision. Arĩa matarĩ aligned rĩ, Mwai wa Kĩbakĩ akĩanjia continuous training kana capacity building to align the people arĩa matararĩ Arĩa matamenyerete kana arĩa matabangĩte. Arĩa mararĩ na very rough edges tondũ makiuma thirikari-inĩ ĩno ya yarĩ hau kabere. Rĩu mũndũ ũrarĩ na maũndũ marabatara bit of refinement, you retrain and retool. Makarora kĩ? Mbere. Mbere makarora vision. Where do we want to go as a nation from 2002? Arĩ na vision ya up to 2030. So kaũndũ gothe tũreka rĩ, tũrorete ha? Hau. Vision 2030. Ũndũ wa kerĩ, tũkĩka kĩndũ gĩtagwo reforms. Rĩu ithuĩ twaingĩrire na reforms na tũgĩtrainwo through those reforms. Reforming the public service. How are we reforming the public service? Ũramĩ reform na rĩrĩ, gũ set targets and resources. Amĩtaga performance based management. Yeah? So Mĩgwi nĩ aheo wĩra kana e wĩra nĩ mũruti wĩra wa thirikari. Let's take the level of a permanent secretary kana principal secretary today. Ministry ĩrĩa mũndũ ũcio araruta tondũ nĩwe nĩwe accounting officer rĩ, what are the things, nĩ maũndũ marĩkũ tũrabatara kũhingia within a certain time frame? Performance based management, na makĩcainithio performance contract. Koguo for me, planning what we need to be effective and impactful nĩ gũplan wega, continuous training, have a vision, let the people refocus na matuĩke retooled, retrain them to focus on where we want to go. Macoke kaũndũ ka bata mũno ndũkariganĩrwo, you na, and Kibaki was good at that, come up with a proper reward system. Mũruti wĩra wa thirikari akĩigua nĩ appreciated. How do you appreciate them? That training is one of them. Terms of employment igĩtuĩka improved. Andũ makĩanjia kũrĩhwo wega na makona nĩ mareka atĩa? Nĩ maretĩkĩrĩka. Nĩ maretĩkĩrĩka. Ona rĩu tũkĩanjia gũtuĩka tukaanza kujivunia kuwa wa Kenya. Wa Kenya. Okay, ngũcokia thutha 2013, ũtwĩrire 2012. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa no waikaraga ũkĩhũgũraga Kĩrĩnyaga, nĩ gwakinyire handũ ũgĩtiga wĩra wa district officer. Ũgĩcoka kũrĩa Ndia. Na o 2017 ũgĩcoka o kuo rĩngĩ. 2022 ndwamarĩirie nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya Azimio na Ya kũgeria Azimio. kwambatia baba arohurũka ũhoro kĩrĩma. Twĩ 2026, mwaka wa mu kĩrĩa wa hiti nĩ next year. Mwaka wa hiti. Ĩĩ. Nĩguo tũrorete. Wĩ harĩu? 2022 rĩ, ndiatiganĩirie andũ a Kĩrĩnyaga. Twarĩ nao throughout. In fact, twarĩ nao kuma 2020, just after COVID. Na nĩ twathire round mũno mũno mũno, tũgĩka several meetings, tũgĩka several workshops, na nĩ twageragia kũhĩgania nĩ atĩa tũrenda ta andũ a Kĩrĩnyaga, ta andũ a bũrũri, na no twakĩmonagia why Azimio and not the other side, why Martha and Raila are not the other team. What is it nĩ twamũgeragia kuonania what is it about good governance, good leadership, rule of law na interest ciao cia mũingĩ. Koguo niĩ ndiendaga kũ engage na andũ a Kĩrĩnyaga, tũkoretwo nao, na nĩkĩo ndĩreciririe atĩrĩrĩ, ndarora rĩ, mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ, insanity is doing the same thing repeatedly and expecting a different result. Ũgũrũki nĩ gũcokera ũndũ ũmwe maita maingĩ, no nĩ ũreterera nĩ ũkũgĩa na maumĩrĩra ngũrani. Exactly. Ngenda kwĩra andũ a Kĩrĩnyaga atĩrĩrĩ, devolution twĩ nayo mĩaka 10 na igana. Ĩrathiĩ ĩtano. Ĩrorete 15. 15 years, yes. 15 years. 15 years. And on average, Kĩrĩnyaga annual budget, mbeca iria tũhũthĩraga ta county, right now we are at 8 billion o mwaka. Ngenda kũria andũ a Kĩrĩnyaga atĩrĩrĩ, mwarora impact rĩ, tondũ tugire tũrore impact, not the budget, let's look at the impact. Andũ a Kĩrĩnyaga no nĩ mara feel impact? Methe birioni 8 harĩa irathiĩ o Marore mwaka. Harĩa birioni 8 irathiĩ times 14 years, we are talking of kĩndũ 50 billion plus iria ihũthĩkĩte so far. Huh? No, not 50. Not 15. 80. Ona nĩ makĩria, irorete igana rĩa kĩndũ. Ithiĩte gũkinya 100. Mbeca icio no mũcione ũrĩmi-inĩ, no mũcione fertilizer-inĩ, nĩ mũraciona ECDs, nĩ mũraciona mathibitarĩ, nĩ mũraciona ndawa-inĩ, nĩ mũraciona ũgacĩru wa mĩtũrĩre itũ, nĩ mũraciona bara. Niĩ ngenda kũmera atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa ndanjirie kũmera no nyende kũmatungata rĩ, hunjagia ũndũ ũmwe: ũtongoria wĩna ũtheri, ũtongoria responsive, ũtongoria ũraciki mũingĩ na opinion na to carry the people with you. Ngakĩmera atĩrĩrĩ, niĩ ndĩramahoya mahe wĩra wa ũtungata wa Kĩrĩnyaga ta gavana wao. Priority ciaku nĩ irĩkũ? Nĩ nyingĩ, nĩ nyingĩ mũno. No ndĩrenda twambe tũrore maũndũ ma ũrĩmi, maũndũ ma thibitarĩ. Of course ndĩna manifesto yakwa, na manifesto yakwa ĩrenda kũrora mũno kilimo, infrastructure ama ujenzi, afya, vijana, andũ ethĩ, tondũ andũ ethĩ from my statistics, in the coming election 2027 rĩ, no tũkorwo na voters up to 200, close to 300,000. Tũgakorwo Kĩrĩnyaga nĩ ĩgakorwo na andũ close to 200, about 260,000. And 65% ya andũ acio rĩ, nĩ mbeũ njĩthĩ, yeah? Yes. Koguo nĩ ndĩrenda kũrora maũndũ ma mbeũ njĩthĩ. Rĩu ingĩthiĩ kaũndũ kamwe kamwe rĩ, nyambe njoe ũhoro ta wa ũrĩmi. Kĩrĩnyaga twĩna kahũa. We are one of the best producers of coffee. In terms of quality ona mwĩ igũrũ makĩria. Twĩ igũrũ na twĩna mũnyaka tondũ tũkĩrĩ kĩrĩma-inĩ. So our coffee, because of the volcanic soils, nĩ kahũa very high quality. Na kahũa twĩnako almost everywhere. Twĩna kahũa in all the constituencies, Mwea, Kirinyaga Central, Gĩcũgũ na Ndia. Koguo kahũa, it cuts across Ige kũndũ guothe. the entire county. Twĩna macani. Macani twĩnamo in three constituencies, Ndia, Kirinyaga Central na Gĩcũgũ. Twĩna mũcere predominantly in Mwea. Twĩna macadamia, another area we are competing very well. Twĩna avocado, a lot of it. Na twĩna mĩciri. Horticulture. Horticulture. Maũndũ macio mothe rĩ, they are separate but related. Challenges cia arĩmi acio rĩ, nĩ very similar, as much as o mũrĩmi ararĩma kĩndũ different. Na nĩ ũgũkora mũrĩmi wa macani wĩna gakuota ka mũcere kũrĩa Mwea, tondũ andũ nĩ magĩthire andũ, Kĩrĩnyaga nĩ gakaunti kanini. Koguo nĩ ũgũkora mũndũ wa macani e mũcere-inĩ, mũndũ wa kahũa e macani-inĩ. So it is very integrated. Rĩu tũngĩaria ũhoro wa kahũa rĩ, ndĩrenda kũrutĩra andũ a Kĩrĩnyaga wĩra ũrĩkũ, arĩmi a kahũa? Wĩra mũhũthũ mũno. Tũtige kũheanagwo promises, let's do it. Na we don't need any more research. Nĩ tũĩ thĩna wa kahũa nĩ ũrĩkũ. Thĩna nĩ ũrĩkũ? Thĩna nĩ output, our productivity. Kuma rĩrĩa kahũa kambire kũbaca kidogo rĩ, tondũ nĩ kacokire thĩ in the 80s, andũ matirĩ ma embrace kahũa wega. Koguo rĩu nĩ ũgũkora ũrĩmi wa kahũa rĩ, andũ matirarũmbũiya kahũa na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩ Matirakarora na matirakarora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. How do we heal that? Niĩ ta gavana wa Kĩrĩnyaga rĩ, no nyende gũkorwo na agricultural extension services. Andũ acio manyite arĩmi a kahũa moko, mama guide proper coffee husbandry, ũrĩmi mwega wa kahũa, pruning in time, kũmahe the right variety, when to apply what fertilizer and what manure, kũhuhĩra nĩrĩ, na harvesting. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Twauma kwĩ mũrĩmi wa kahũa rĩ, tũthiĩ the value chain, the marketing part. Kahũa kau nĩ kauma hau gathiĩ factory, kara process atĩa factory icio? How are the cooperatives being managed? Cooperatives ici tũimanĩnjagwo by the local people. So what do we need to do? Tũra need to improve the management of the cooperatives. Kũrehe professionals. We either bring professionals or train the, tondũ aya marĩ, they have their own knowledge and they are very good at it, tondũ andũ ũmenye nĩ arĩmi a kahũa. Koguo what we need is to keep on capacity building, continuous training on management of the cooperatives, nigetha andũ our goal is to increase the earnings cia kahũa. We need to put more money in the pockets of arĩmi a kahũa. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkia wa kahũa rĩ, Nĩ ũndũ tũtindaga tũkĩrwo atĩ we process, we package, we label, we label that we look for markets. Na nĩ karũgano tũtũraga twĩragwo. What prevents us from doing it? It's time to do it. Koguo niĩ ngĩenda kuga ndaingĩra rĩ, within that first term, kahũa ga Kĩrĩnyaga rĩ, kariumaga Kĩrĩnyaga karĩ ga Kĩrĩnyaga, processed, properly packaged, na twethe thoko kũrĩa kahũa kanyuagwo in the US, in the UK and in the Middle East. And most importantly, I was looking at kũndũ gwĩtagwo Ethiopia. Kahũa karĩa marĩmaga rĩ, 50% of that coffee kanyuagwo Ethiopia. In Kenya, we only consume about 5% of the ya coffee karĩa that we tũrakũria. So we need to improve our own consumption. Reke twanjie kũnyua kahũa gaitũ nĩgetha mbeca icio cikare kũ? Cikare gũkũ. Cikare gũkũ. Thiĩ ũhoro wa macani. Ĩĩ. Tũthiĩ briefly kahora kahora tondũ thaa nacio nĩ ithirire. Aya, twathiĩ macani-inĩ rĩ, macani rĩu ta rĩu nĩ tũrekĩrĩirwo igoti export, export level ya 0.8 from May. Effect ya that export levy nĩ atĩ our exporters are reluctant kũgũra macani maitũ. Na rĩu those of us east of the Rift, tondũ rĩu zone cia macani nĩ either west or east, rĩu ndĩraria ũhoro wa Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, Kiambu, Nyĩrĩ, Meru, Embu, Tharaka Nithi. Macani maitũ makoragwo marĩ high quality because of our soils and many other things. Rĩu macani maitũ matiragũrwo tondũ mũndũ wa biacara ararora atĩrĩrĩ, nĩ mwekĩra igoti before I move this to the market. Am I going to recoup my money? Nĩ rĩanyihia baita. Rĩanyihia kĩrĩa. So our tea is no longer competitive. So ĩyo rĩu nĩ area tũkũbatara rĩrĩ. Even before we get into next year, members of parliament from the region ũmũthĩ mathiĩ mabaiti na ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Nyamũ ĩyo yehere. Harĩ ũhoro wa maintenance ya bara. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa macani. Nĩ ithuĩ tũmaintainaga bara citũ. That should be taken over by the county by the government. County government. Nĩgetha mbeca cia mũkulima rĩ ciongerereke. Twarie ũhoro wa fertilizer. That is the role of the agriculture is devolved. Mbere ya twĩrwo ũhoro wa subsidized fertilizer, what are we doing at the county level? Hau naho no nyende nĩngenda mũno kũ intervene, tũrute wĩra na KTDA and all the other involved stakeholders kũ reduce the cost of operation. Nĩgetha mbeca ciĩke atĩa? Cioneke. Cioneke kũrĩ arĩmi. Tũthiĩ ũhoro wa Mwea. Mũcere. Mũcere twakĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta, Thiva Dam. But to date, Thiva Dam is underutilized. Nĩkĩ? Tondũ tũtirĩ twaka nyamũ ĩtagwo the distribution infrastructure. Maĩ twĩ namo, no objective itũ yarĩ twake Thiva Dam, tuongerere rice production by another at least 10,000 hectares. Nĩgetha andũ mahote kũrĩma to boost Mũcere their makĩria. Production. Ndĩrenda gũkũmakia ngwĩre atĩrĩrĩ, bwana Njoroge. Ngonia ĩmwe, ngonia harĩ mũcere ũrĩa tũrĩaga thĩinĩ wa Kenya, harĩ ngonia ithathatũ, harĩ ngonia mũgwanja, sorry, ngonia ĩmwe noyo tũproducaga gũkũ. Ngonia ithathatũ nĩ kũ-import. Tũ-importaga from Vietnam, from Thailand, from India, and we are importing a lot of rice. What does that do? Mbeca iria ingĩraikara kũrĩ arĩmi a mũcere rĩ, tũgaciruse through importation. So no nyende kũ institute kĩndũ gĩtagwo import substitution. Tũthondeke damu ĩno, tũthondeke infrastructure, the canals, ithiĩ mĩgũnda ĩrĩa mĩgũnda, tondũ Mwea nĩ nene, tũingĩrie maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere, andũ mahote kũrĩma mũcere mũingĩ. Number two, on the same, on rice, we have a lot of losses after, ĩtagwo post harvest losses. Twagetha mũcere witũ, ngwĩciria ũngĩkorwo nĩ ũhĩtũkagĩra njĩra ĩyo ya Mwea, wonaga manĩkĩte mũcere wao barabara. County no ĩhote kũrehera andũ acio rĩrĩ dryers. And I will do that. Mũcere waku wagetha rĩ, ũgoka dry-inĩ, tiga kwanĩka kũrĩa bara, koguo there will be no losses. Tondũ ta rĩu rĩrĩa atumia acio manĩka mĩcere rĩ, nĩ ũrĩa wa imagine kũngiuraga nĩ atĩa mekaga? Ona mũingĩ nĩ ũkũra. Magĩkarĩkia kuoya mũcere ũcio rĩu mateng'erie kĩrĩa rĩ, githĩ ndũgĩthũkire? Arabu kuu kwĩna ũhoro wa irumba, nĩ ũiguĩte ũhoro wa Ndinoho. Ndinoho. Icio nacio rĩ, Control yacio rĩ, we don't need the national government. Ũcio nĩ wĩra wa county na kwĩna method cia gwĩka atĩa, cia gũ control. Tukĩrĩkĩrĩria, why you? Why me? Number one, niĩ ndirĩ ndakorwo in a elective office, yeah? Koguo ũngĩenda kũrora wĩra ũrĩa ndarutĩte rĩ, no ũrore wĩra ũrĩa ndarutĩte ndĩ thirikari-inĩ as an administrator. My files are there. I came out a clean person. Nayo nĩyo integrity yakwa. I am bringing a combination of administration, tondũ niĩ niĩ ndiakwĩra ndarutire wĩra na Mwai wa Kibaki. Koguo I know exactly where we need to streamline our governance thĩinĩ wa Kirinyaga. Yeah? Niĩ ndũire hunjagia ũndũ ũmwe: good governance, rule of law, transparency. Na niĩ ndirĩ mũndũ wa slogans. Ndiendaga gũka gũkenia andũ na rĩrĩ. Actually, ndĩrera andũ atĩrĩrĩ, uongozi bila kĩrĩa tagwo kĩ? Nĩ Uga na Gĩthũngũ. Nĩ ngũmĩona na Gĩkũyũ tu kana na Gĩthweri. Tũhanaga ta tũrarehe sarakasi ũtongoria-inĩ, eh? Na tũkaga kũũtĩki na ũritũ, so that yesterday a candidate was preaching this, no arora rũhuro rũrathiĩ na kũrĩ, agatwarana naruo. Agatwarana naruo, agoka mwena ũrĩa mũingĩ ũreka atĩa? Tũtirĩ principles. No ngoro ya mũndũ ũrĩa ũragarũra ndama rĩ, no ĩrĩa angĩkorwo nĩ watũikirie irima kĩmera kĩrĩa kĩngĩ rĩ, why should we trust you atĩ rĩu no ũtũrute irima? Mũrogi nĩ akĩrogoraga. Aca. Koguo niĩ rĩu niĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, niĩ ndoka tũrute wĩra na ngoro yakwa ĩkoragwo ĩrĩ mũingĩ-inĩ kuma tene. Ona ndĩ o wĩra-inĩ wa thirikari rĩ, ndirĩ ndatiga gwĩka atĩa, ndakoragwo ndĩ ona mũingĩ wa Kĩrĩnyaga. Kaũndũ gothe kara involve the people, I've always been there. Mũrerere wakwa nĩ wa gĩtĩo. Ngatĩĩa andũ arĩa mekũnyandĩka kana marĩnyandĩka, ngama consult ngĩruta wĩra wao, tũgĩe na ũtongoria transparent, accountable, na makamenya atĩrĩrĩ, kĩũria gĩothe kĩra involve county rĩ, nĩ kĩigĩrĩrwo metha-inĩ ya governor without excuses kana gĩetherwo anja. Ĩĩ. Haya, ngũnengererie mweke ũyũ wĩre mwĩroreri kwaheri. Ndagĩka ithirire. Nĩ cithirire? Ĩĩ, Mwĩrori kũmbũka. Atĩrĩ, na no wega na tũgũikara tũkĩaranagĩria nao. Tũkwarania na njũĩ no tũgũcoka rĩngĩ na rĩngĩ. Ngwenda kwĩra andũ a bũrũri witũ wa Gĩkũyũ-inĩ, kaũndũ tũkoretwo tũkĩmera, ũtongoria mwega rĩ, kana njũgũma njega yumaga kũ? Ikũrĩro. Ikũrĩro. Tũkoretwo na andũ ega makeoba marute wĩra, no andũ magoka makahingwo maitho na ciringi icio 100 kana 2, o icio twagayania tuona kinya 1000 nĩ gathumuni. Mwaka Per mĩaka day. 5. Yes. Mĩaka 5 nĩ gathumuni. Ngera andũ aitũ atĩrĩrĩ, mohĩge na mahingũke maitho, mamenye ũtongoria mwega rĩ, to nginya ũke na ndoindo na sarakasi. Marore mũndũ kĩhumo gĩake, arutĩte wĩra kũ na kũ. Rĩrĩa warĩ obici ĩyo rĩ, warutire wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Resources cia wĩra waku rĩ, nĩ cionekaga? Nĩ wahutirie andũ? Koguo tũthure tũthurane itĩ ciothe, tũthure andũ ega, andũ endi andũ, andũ maratĩa watho na katiba na magatĩa mũingĩ, from the MCA to the MP to the governor to the president, na ngĩmere tũkĩrĩ o one term na hau tũtirauma. Thank you very much, na nĩ thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Asante Na nĩ sana. njũĩ hena maũndũ mangĩ maingĩ na no tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ tũrĩmarĩrĩria megiĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga na megiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Thank you for coming. Asante sana. Mwĩroreri mwende, hau nĩho tũgũtirĩra tabarĩra ya Mathaga Maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũnyitanĩire na Philip Mĩgwi, mũtaaramu wa mwathanĩre mwega kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩ mũteti na mũtongoria mwena ũcio, na nĩ wakĩigua arauga tũthingate wĩigĩrĩrĩki wa andũ arĩa marahoya itĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Hau nĩho tũgũtirĩra tabarĩra ĩno. Ngai akũrathime, tũcemanie hĩndĩ ĩngĩ. Asanti, thank you. Asante sana. Thank you. TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũrori, ndagũcokeria ngatho mũno. Ngwĩra tũtiroraga kũrĩa, tũtiroraga tribe, tũtiroraga race, tũtiroraga religion, tũthiaga Kenya ng'ima. Kĩo ndarĩ gũkũ Mwĩhoko, Kiambu na Ruiru constituency. Ningĩ thiĩ o Kiambu kũndũ gwĩtagwo Juja ndarĩ kuo, kwĩ na mũirĩtu nake ena cancer. Na mũirĩtu ũyũ nĩ magĩte mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Ndĩrakĩmoire ndamatwara thibitarĩ na gũkũ ya private, ningĩ tondũ tũtingĩthondekwo tũracokio KU, no Ngai akĩrĩ na ithuĩ na nĩ tũranjirie treatment na nĩ gathabarĩ. Ngũririkanie na ngwĩre ũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ na Ngai akũrathime na akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, kũheana ti gũte. Paũlũ akiuga atĩ mahanda maingĩ me magetha maingĩ. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, that the hand that giveth is the hand that receiveth. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatia. Reke tũnyitanĩre, reke tũnyitanĩre, reke tũteithie mũtumia ũyũ kuma Juja. Marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Ndinda Kĩrimũ. Ndĩna thĩna, niĩ nĩ ndakorirwo ndĩna thĩna wa mwĩrĩ. Wanjirie, ndanjirie mweri wa ĩtandatũ, no wanjirie hau kabere-inĩ kĩndũ mweri wa ĩna nĩguo ndanjĩrĩirie kũigua gathundo mwaka mũthiru, mwaka wa 2025 nĩguo ndanjirie kũigua gathĩna kau. Mweri wa ĩna ngĩanjĩrĩria kũigua gathundo, niĩ ngathiĩ ngagũra painkiller nganyua. Niĩ ndanyua rĩ, ngathiĩ wĩra-inĩ wakwa ngaruta, hwaĩ-inĩ ngoka ngĩkũraga. Ndathiĩ chemist, ndathiĩ ĩno ngathiĩ ĩno tondũ aingĩ nĩ mendaga kũmenya thĩna nĩ ũrĩkũ. No tondũ ndikwenda maũndũ maingĩ rĩ, niĩ ngathiĩ chemist ĩngĩ. Mũndũ arega kũnyenderia painkiller rĩ, ngathiĩ chemist ĩngĩ. Ona hau ndutagĩra wĩra, nĩndĩratũrĩte ngũrĩte mũno, niĩ ngameria, arabu ngaigua ndĩ sawa ngaruta wĩra wakwa wega. Rĩu hau ndanyua painkiller mweri wa December, ngĩona kĩnyamũ kĩu nĩkĩanjĩrĩria kũneneha, kĩanjĩrĩria kwaga karuma kũringana na ndawa iria ndaheagwo na andũ arĩa ndĩrahota gũkorwo twĩ cucu nao, ngamatarĩria makanjĩra kĩruma, angĩ makanjĩra ake karuma, rĩu niĩ o ũrĩa mũndũ anjĩra ngeka ũguo. No rĩu nĩ acokire agĩkorwo na thĩna, niĩ ngĩthiĩ harĩa mũkĩra wa bara wa Kamau, Kamau ngĩmuonia, ngĩmũtarĩria, akĩnjĩra nĩ ekwenda one kĩnyamũ kĩu, one kĩronda kĩu. Ti kĩronda kĩarĩ kĩthundo no gĩacokire gĩkĩneneha, no gĩtiatũrĩkĩte, gĩtiatũrĩkĩte ũrĩa rĩu kĩhuana. Ngĩonia Kamau, Kamau handũ ha gũthondeka anyandĩkĩire marũa ma gũthiĩ Thĩka, akĩnjĩra thiĩ Thĩka level 5. No nĩndaremirwo nĩ gũthiĩ tondũ nĩndakorirwo na guoya. Kũringana na ũrĩa Kamau anjĩrire, ndamũririe kana ndĩna mũrimũ ũrĩkũ, no Kamau ndendire kũnyumbũka, akĩnjĩra akĩnyandĩkĩra.